Itũra-inĩ rĩa Kariakoo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, ciana ironeka igĩtubĩra maĩ-inĩ maya marĩa marahĩte thutha wa mbura nene kura na maĩ maya magatukana na maĩ ma gĩko. Ciana ici cikĩiga ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ona mĩena ĩngĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mbica no ta ĩno ya maĩ kwaraha na gũtukana na maĩ ma gĩko, aikari magĩtarĩria guoya wao wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko ta kũharwo gatema. Rĩrĩ kaunti ya Nairobi ĩrĩ ĩmwe ya kaunti iria igĩte na igũtha rĩa mũrimũ ũyũ. Maĩ maya no marehe korera kũringana na mahana tondũ matukanĩte na sewage, ti mega na matirĩ na drainage cia gũtwara maĩ. Kĩrĩa kĩrandura mũno nĩ kuona twana tũnini tũgĩthiĩ gũtubĩra maĩ-inĩ nginya maya, ĩgatura mũno tondũ mwana ũcio ye arona no gũkena arakena, no ye ndaramenya nĩkĩ areiyĩra hau na nĩ mũrimũ arenda. Maya mokĩte rĩrĩ andũ atandatũ makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi marĩkĩtie gũkua kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema, nao andũ angĩ 97 mararigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani marĩ na dalili cia mũrimũ ũyũ. Angĩkorwo mũrimũ ũyũ nĩũkũnyitire, ũgwĩka atĩa? Si lazima uende hospitali, no nginya ũthiĩ thibitarĩ. Na nĩkĩo twĩrĩte andũ monde nĩ megatithie thĩinĩ wa Social Health Authority. Ona kũrĩ ũguo, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrauga nĩ yarĩire mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ, ta gwethana na arĩa mahutanĩtie na arwaru, hamwe na gũthomithia arigitani njĩra cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Andũ aya nĩ tũmathomithĩtie mũno, mũkethiai ũcio nĩwe ndagĩtarĩ wanyu wa gũkũ ndũĩ itũrani, nĩ tũmathomithĩtie na tũkoragwo tũmabete nginya ndawa cia gwĩkĩra maĩ-inĩ. Rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio kũiga ũtheru mĩciĩ-inĩ nĩguo gwĩthemana na mũrimũ ũyũ. Ikie kupatwa na hii magonjwa yenye tunaona inatupata kwa maboma, mĩrimũ ya korera, mĩrimũ ya kũbarwa, mĩrimũ ona ya malaria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.